Ũrĩa warĩ Prime Minister wa tene Raila Odinga kuuga atĩ we ndathire kũnyitanĩra na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto no President nĩwe wokire kũrĩ we. Akĩaria hĩndĩ ya mathiko ma Kimani Waiyaki, augĩte gĩtũmi gĩake gĩa kũnyitanĩra na mũtongoria wa bũrũri nĩ kũrũĩrĩra ihooto cia Akenya othe. Nake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni kuuga Prime Minister ũrĩa warĩ wa tene Raila Odinga ndaneka wega thutha wa kũnyitanĩra na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto atahoete rũtha kũrĩ ciama iria ingĩ anyitanĩire nacio. Akĩaria hĩndĩ ya ndereti ceceni-inĩ ĩmwe ya redio, augĩte bũrũri ũngĩaga mwena wa mũng'ethanĩro wĩna hinya no gũkorwo kwĩna thĩna mũnene. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto kuuga Bomas of Kenya nĩ ĩgwakwo werũ thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua kuuga nĩ endeirio bũrũri wa Turkish. Akĩaria gĩikaro thingira wa iregi na mamĩnĩsta, augĩte ĩgũkorwo ĩgĩakwo werũ thutha wa ciumia igĩrĩ. Ngĩribotera tabarĩra ya Mũrurumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgĩ.